no movement into and from Nairobi through the Thika Garissa road. So we have been here for quite a number of days now, and we want to say that members of the public have supported us, because most of them now, they are not coming to move from Thika to Garissa or into Nairobi. However, we have a drone, aerial drone that we send into the areas around here to know exactly what is happening, if people are using other routes, and even to know what our officers are doing in the cut-off areas, because this is the center area where we have the headquarters. We have the cut-off on this side and we have the cut-off on the other side. So if you want to know what officers are doing there, we send the drone and see how they're doing. And if there's anything that we want to communicate to them, we have the radios and then we talk to them. We have experienced some challenges as we are doing this work because of some of the feeder roads and people who have genuine reasons that are not within the limit of essential services, and for that reason they use other routes to access either Nairobi or access Matuu or these parts of Garissa. And generally we have been able to talk to those people who come here and they are not within the limit of essential services, and they understand. Ah, nĩ wega ku appreciate andũ aya aitũ makoragwo gũkũ roadblocks-inĩ. Gũkũ Thika twĩna roadblocks ithatũ: twĩna ĩmwe harĩa Maryhill, twĩna ĩno ĩ haha Kĩrĩma-Mbogo haha tũrĩ ũmũthĩ, na twĩna ĩrĩa ĩ harĩa Blue Post. Na ũmũthĩ, ah, andũ aya nĩ marutĩte wĩra wa bata mũno. Mararaga haha mathaa 24, mĩthenya 7 every week, na gũtirĩ mũndũ maumaga na njĩra kũmera nĩ mararuta wĩra mwega. Rĩu ũmũthĩ nĩ ndona hena bata mũno njuke ndĩmere nĩ maraturutĩra wĩra mwega. Na ũngĩrora haha, nĩ ndakĩmarehera kamũtu ga gũkĩruga ngima, mũndũ nĩ ekũmenya kũrĩa kũinũkia. Nĩ ndakĩmarehera tũmatunda tũrĩa twĩtagwo dried fruit. Haha nĩ harĩ na tũmakadamia. Ah, na nĩ ndakĩmarehera kĩndũ gĩgwĩtwo mask, nĩ ndamarehera sanitizer. Ta kuga, ah, andũ aya tũngĩthiĩ na mbere kũma appreciate ũguo, ona nĩ megũtũrutĩra wĩra mwega. Nĩ njũĩ matigĩte andũ ao mũciĩ, matigĩte bamĩrĩ ciao o kũrĩa mĩciĩ-inĩ kũrĩa maumĩte, magoka gũkũ nĩ ũndũ wa matũgitĩre ithuĩ. Ũguo maũndũ marĩa tũngĩka manene no kũmera thengiũ mũno na kũmacokeria ngatho na kũmarehera o kanyamũ ta gaka. Gatingĩruta wĩra mũnene, no rĩngĩ mangĩhota, mũndũ angĩhota kũhũna thikũ 1 kana thikũ 2, no ũndũ wa gũcokia ngatho. Tũtingĩhota kũmarĩha, no tũmacokeirie ngatho na tũmere Ngai wa muoyo ameke wega na amarathime. Mheshimiwa, ũtano ũyũ wa Rĩu ũtano ũyũ twĩ naguo no nginya tũũtware, tũgũtwara roadblock ciothe iria ciĩ Thĩka. Gũkũ Kĩrĩma Mbogo nĩ twatiga ũtano ũyũ, na no nginya tũtware kũndũ gũgwĩtwo harĩa Maryhill, hena gĩkundi gĩngĩ ta gĩkĩ, na harĩa Thika Super Highway ũgĩthiĩ kũingĩra harĩa Blue Post, hena gĩkundi gĩngĩ ta gĩkĩ. Ũguo onao no tũkũmatanahĩra o kĩũndũ gĩkĩ, tũmere nĩ ngatho twĩ Thĩka, nĩ tũkenete nĩ ũndũ.